Kambuni ya Weego ihuthirite ndumo ya gwikenia Kiambu gutangatha motungata mayo kuria mathing'iriirie kuhingio kwa watho wa aria manyuite njohi kwaga gutwarithia ngari ende magakombora ngari cia Weego kumainukia mucii niguo kunyihia mitino ya barabara. Ugetia Weego through our Weego Rider app. Download the Weego Rider app niguo tekwitia ngari igugikinyia mucii na kuria kungi ungienda guthie airport kana thabari yothe ungienda guthie in a way that is respectable, in a manner that is going to get you home in a good way. Ndumo-ini ino igitwo Park and Vibe ihuthikite kurehe hamwe mabiacara maria makuruhanite na rika riria rihimbiritie ikeno muthemba uyu guku makigarika na angi magitungana kwaririria maria maregariura. Biacara endaga ndugetekere moke othe nduka-ini onawe no moko makinyire haria mari na tondu ngirora guku andu aria meguku andu ingi ni guikara maikarite thi. I believe ingemarehera services ciakwa haria mari, it will be also beneficial for me and for them as well. Hamwe na ũkui wa ngari ici cia gukomborwo, kambuni ino ya Weego ikiheana mweke wa aria mari na ngari no maticihuthagira mahinda maingi gucineana kambuni-ini ino niguo ithukume na umwe agiage na ciringi ng'eni muhuko. Mundu wothe wina ngari handu no ekire platform-ini itu ya Weego ahote kwambiria gutake rides immediately. Weego iheanaga motungata ma ũkui kuria mari na ngari cia kiriu na matereba ao mari na woigĩrĩrĩki wa gukinyia umwe haria orotithĩrĩirie thabari yake na ihenya na gĩtĩo na ngitĩrĩku. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.